Maina Food wa jeans niwe twinake rucini rumuthi Wangeci nirona horo wa kugegania guku yani nie makite ni ona ndirauga atiriri andu aria magire gukorwo magitarwo itonga ri ni umwe awe wagire gukorwo eho na ni haria ugaga atiriri andu mahimbirie iheo na wira ni wira riu tutikire na mwanake nona wira arutite wira muthaka muno wira mwega muno na ndirenda gutumire ta gaka ithi ndukuona ta nyita gaka wionere gaka ri Friday aka ona itendete kuina ingigekira ri no kuina rwimbo no kwire Thine wa tabarira ya wira ni wira. This is great. This is very nice. Twina Maina Food wa jeans na ni shabiki witu nigetha twire kiria ekaga na ikiria ekaga ni indo imwe ta ici. Tugacokia gatho ni undu unyitaniri waku na ni undu wa kucagura Kameme TV wira ni wira na nigetha andu aitu mokire mathie na mbere na kuruta wira umuthi twina Maina Food wa jeans ici ni we atumite na moko make ici ni we atumite na moko make ni undu wa gukumenyithia atiriri no ume hau uri wike undu ino ni thuti ya kana atumite no wona uria atumite wega na ni we atumite na gaka etagwo Maina Food wa jeans we uko sawa kuhana te mwana witu gutire na uru no rwaruta no ndiraruta wira eni kuhana te kwanyu kuria gutire na uru Koro kundu gwitagwo Murera Ndarasha niguo na koguo turugo no wira ruta wira tutekurora riwa kabisa. Thank you. Ndukimageithie haha kamera mere ritwa riaku na nigetha twambiririe Maina witu niguo ageci wa mbere nyambe njuge o ringi njitagwo Maina Food wa jeans kuma kuria Murera no maritwa maguciarwo kuria gwitu Nyandarua we wa Nyandarua ndi wa Nyandarua kai mari ingi atria ndi wa Nyandarua turi ingi muno mbite kuria Nyandarua turarita Kabati kuria Kipipiri county Kibibiri na kundi kujiareiro ngakurira ngathomera na no wira ndutagira kuria Juja Murera Ndarasha Maina ici ni we utumite ici ni ndumite na moko maku na moko makwa haya Maina ni mwana wa utwambiririe hau na waciarirwo muri ciana cigana ni wa mbere tuciaritwo turi ciana 12 12 children na ni ndi wa kana ndi wa kana gwitu twaciarwo ni muthuri witagwo David Ng'ang'a Gitau na Jacinta Wacera niguo na mario kuria Kibibiri na reke njuge ni thomeire Kabati primary kuria Nyandarua thukuru ria athomagira Amos Kimunya MP ari wa finance kahinda gathiagu na ngikurira kuu ngithomera kuu primary no Wangeci ndiahotire guthie secondary nitondu wa challenge fulani niguo na ngigwa no wega niguo no Ngai nake wakinyire ki ni ndakinyire class 8 wa Wangeci ni ndi wa class 8 ugiuka Nairobi ngiuka gutuma niki giatumire wambie gutuma tondu na mathaa maitu ni matengera ni kiria kianguciriirie gutuma ndarorire ngiona tariu my brother first born akoragwo ndereba akuagira Wangigi na second born bado nake no ndereba niguo third born nake akire course ya salon niguo ngirora ngiona kothi iria citendetwo muno ni kothi ya nguo by the way kuri tene tugithoma twi primary tuigua kothi cia nguo ciathomagwo ni andu aria matathomire but he undu umwe ndikiti kumenya Wangeci kothi ya gutuma nguo gutire kothi na mbeca ta ya nguo tondu wamba weitikira na ndukerore kirathi kiria ukinyite thaisi ndorora nginya mundu agithoma nginya university no aracoka guka gutuma nguo tondu kothi iyo ni itwikite ya ni demanding muno na ina mbeca nyingi biu tondu na kana ni guthome kana wage guthoma nguo no nginya wikire no nginya ciekirwo wambiriirie ha kothi ni ndebundithirie handu hetagwo machinery haria Kipipi ndathomithirio ni muthuri wetagwo Karanja Fundi na Karanja Fundi agithomithia ni abundithagia horo wa gutuma officials thuti cia men na ni ndaroria ngiona iyo ni kothi ikoretwo wi common muno ndathire hau kindu mieri 3-4 na ni ndahoyaga Ngai muthenya umwe ni ngiyuka ndeithia njuke Nairobi tondu ndaigua andu moka Nairobi ni maratonga riu ni ndaikara ngihoyaga no Ngai ni Ngai he mwanake watumagira Githurai etagwo Njuguna atumaga jeans na he mwanake murata wake nderaga no nyende guthi Nairobi na tondu niyo ni ndumaga riu ani connectirie na Njuguna
na nĩ ngĩũka Gĩthũrai niguo 2009 yes kuharĩrĩrio nĩguo ndaingĩrire Gĩthũrai niguo wambĩrĩirie wĩra waku na mbeca cigana Maina wĩra wakwa reke njuge ndabundithio kothi ndarĩkia ndathire kũndũ gĩtagwo Mũrera na niĩ ndiarĩ kĩndũ yes ndambire ngĩheo macini kũheo ndaheirwo kamacini gatarĩ na ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ kana kĩ macini peke yake nĩ mũhunjia wĩtagwo Pastor John mwĩre ũndũ na niĩ no njuge Pastor John na Sarah Ngai amũrathime mũno tondũ he handũ mwandutire acio nĩo matũmire njige wĩra wakwa wa mbere niguo ndathiĩ ndaiga wĩra ndareheirwo repair nĩ mũtumia aheire ka repair njĩkĩre nguo ciake elastic ciarĩ skirt igĩrĩ ngĩmũria 150 koguo no njige wĩra wakwa ndanjirie na ciringi 100 rĩa 50 wow 150 rĩu rĩ nĩ wandandũkĩte na ndĩrona nĩ ũrugeretie tondũ mũndũ oyagwo eyoete na nĩ ko ndũrarĩ na wĩra ta ũyũ ũrarĩ na nĩ wĩra mũthaka mũno ta imagine atumĩte kanyatha ta gaka na gathuti kega ũũ imagine rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa ũthũkũmĩte wega Maina witũ rĩ ũigaga mbeca cigana reke njuge thũkũmĩte biũ wega biũ ndũngĩagia not less than 1000 wow per day niguo na ono thũkũmĩte mbeca nini tondũ rĩngĩ nĩ gũthia nguo nĩ cithiaga na season no ũthiĩ rĩngĩ wage gũthũkũma but ndũngĩikara atĩ the whole week atĩ wage gũthũkũma nĩ ũthũkũmaga Ngai nĩ akoragwo atũhete viva kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Maina niĩ kĩroto gĩakwa wa ngeci niĩ no nyende gũkorwo ndĩna institute ya gũbundithia mbeũ njĩthĩ gũtuma jeans niguo na ũguo nĩguo no ngoreire thĩinĩ wa mwaka wa 2020 ingĩkorwo ndĩna wendi wa gũthoma no ũke ũthomithie ũndĩhie na ũndĩhie wega koguo mũndũ njĩte ciana aciari arĩa mena ciana irenda gũtuma ũke ũmathomithie nĩngũmathomithia wega biũ niguo no marĩhie wega na ngũmarĩhie wega biũ ũkwenda kwĩra atĩ anake arĩa mauga gũtirĩ na wĩra niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ we wĩ hau gĩcagi nĩ warĩkia cukuru tia gũikara atĩ hau mũciĩ atĩ ũtegemeire mũciari waku atĩ no nginya atĩ agwethere mbeca kana eke atĩ mawĩra nĩ maingĩ biũ niĩ Wangeci ndanaruta nginya wĩra wa mĩjengo itanambia kothi ndarutĩte wĩra wa mĩjengo nĩ ndutĩte wĩra wa kũrĩmĩra mahiga Kware nĩ ndutĩte wĩra ũcio koguo we mwanake we mũirĩtu wĩ hau ũguo mawĩra nĩ maingĩ mũno etha tu kaũndũ ũngĩanjia ke kanini na nĩ gagatuĩka ũndũ ũndũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwanjia na wanjia ũgatuĩka ũndũ mũnene na nĩ ũgagũtũma ũtuĩke mũnene ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo ndũkeire harĩa ũkwanjia Ngai nĩwe ũgũtwara na mbere niguo atĩ wambĩrĩirie na 150 ndambĩrĩirie na ciringi 150 ũtumaga kĩ na kĩ Maina witũ niĩ nĩ ndiraga na jeans maita maingĩ ndumaga jeans but nĩ mixer na vitenges na ndona gatenge ke haha ndima vitenges na karinda gathaka ũũ inima ta njĩra atĩrĩrĩ Maina nĩ ndĩrona kwĩna jeans nyingĩ ciumaga na kũrĩa Rũraya na mũno mũno China nĩkĩ gĩtũmaga Kenya mage kũhĩmbĩria indo ciao kĩrĩa gĩtũmaga mage kũhĩmbĩria nĩ rĩrĩ Wangeci wa mbere andũ a Kenya nĩ meirĩte kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere koguo ndakuona wĩra wa Wangeci he kĩndũ ũrendia na biũ nĩ ndĩrona kĩndũ kĩu nĩ kĩega ndienda gũgũ-support ndũgathiĩ na mbere niĩ ingiuga andũ reke tu support indo iria cirauma Kenya na iria cirathondekerwo Kenya ona nĩgetha na bũrũri ũthiĩ na mbere tia kuga atĩ uma haha atĩ wathiĩ kũgĩra jeans China kana wathiĩ kũgĩra jeans Dubai rĩrĩa gũkũ kũrarutwo indo njega na indo classic na indo cia bata niĩ no njuge reke tũhĩmbĩrie Kenya na Kenya ĩno nĩ itũ na ĩna indo njega piũ cingĩtũma na tũtonge nĩguo no wende gũtumĩra Uhuru Kagoti niĩ no nyende kũmũtumĩra ka jeans gathuti kega na niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe ndũngĩmwĩra kaũndũ niĩ Mheshimiwa President niĩ no nyende tũcemanie nawe na no nyende ngũthime gathuti kamwe ka jeans na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania nawe tondũ kĩu nĩkĩo macio nĩmo mahoya makwa nĩguo no wende kũmũtumĩra no nyende egwĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmũnyihanyihĩria ngarama rĩ andũ arĩa mena kambuni na marathondeka indo ciao rĩ mũngĩenda kũrorwo na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha mũhote kũruta nyingĩ mũgeragĩra mathĩna ta marĩkũ mathĩna marĩa tũgeragĩra wa mbere
tax ya indo cia Kenya iguru muno. Yes, yes. Iko juu sana. Yes. Tondu ngirora tari material ya jeans ya Kenya. Uria irendio guku na uria irendio China. Ti undu umwe. Jeans ya Kenya ina goro. Tondu tax na yayo noguo iguru. Niguo. Riu uria material e iguru noguo tukurihia nguo goro. Niguo. No ko no tunyihinyihirio tax. Wira witu no uthi wa. Koguo ciumaga kuri igoka kwendio raithi kamuhura. Yeah. Na nikio thaa ici andu aingi makumitie indo ready made. Niguo. To ciauma kuria cikuma na raithi ciuka guku Kenya bado cikwendio o raithi. Ikamuna moko. Cigatuna moko tukaremwo ni guthi na mbere. Ne koguo marorere material. Yeah. Okay. Uhotaga gutuma ungiheo wira thaa ici ri ungitumira uhotaga gutuma ungituma nguo cigana muthenya? Muthenya umwe ndingiaga gutuma kindu nguo. Kwina wira wega biu. No ndume thuti 3 muthenya. Wow. One day cia jeans. Cia jeans. Tondu wa beni ni ngoro ngumitie wira wakwa. Ria ndona wira. Nduta wira biu ndirutire. Tondu iyo niyo kothi yakwa na hatire handu hangi ndirigirire. Niguo. Haya, ndirenda kumenya atiriri. Tondu mathaa maitu ni mathira ndirona ndagika ni ithire biu. Niguo. Mundu angikunyita atia, mundu angikwenda? Ni mundu angienda kunyita, ambe ndina namba cia thimu. Na namba yakwa ya thimu ni 0729 290 660. Chokera ringi. 0729 290 660. Niguo. Ngoragwo kundu gwitagwo Murera Darasha. Ungiuka kuu urie Maina food wa jeans, ona urie kana kanini ni gukwirira ehana. Ariria ciari aria marenda marehe ciana mathomithirie ciana. We muciari wiku mucii urigitwo mwana waku egwika atia kana ukwanjia kana ekwanjia ku no nyende uke twarie na tukwaria tuiguithanie uke ngwanjirie mwana kuma thi thie ndimutwarite step by step na egire na kothi yake na ni arimiriagira na ekumirira muturire wake wothe tondu kothi ndithiraga na ndigathira thiini na kothi tigathira. Koguo we muciari ukatwarie na mbeo ndaheana hurira twarie na ni tukuiguithania. Thengio, macokere namba ringi. Namba yakwa ni 0729 290 660. Niguo. Ngai wa muoyo kurathime Maina. Amen. Na giki ni kiambiriria gia gutonga. Niguo. Kama mekoragwo indathime. Amen. Koguo wambiririe na witikie ni watonga riu. Amen. No turire Ngai. Amen. Mutumia waku ndukimageithie. Reke ngeithie mutumia wako wetagwo Veronica Wanjiru. Twana twakwa twiri tutagwo Nancy Njoki na Jacinta Wachera. Na niyo matumite nginya haha tondu ni manyitagirira. Niguo. O kiroko niwe uhari tariu no niwe uhaririirie ndoka ndinacererwo. Niguo. Ngai wa muoyo amurathime na mashabiki mageithie huru ciru. Na mashabiki mabiu nake Fakinyozi Maura wa Upendo na Tawara Amirelion. Ngai wa muoyo amurathime muno na tuthi na mbere kunyitirira kameme tondu kuu ni kuo mucii no tugutonga in Jesus name. God bless you. Inyegero cio no tugutonga in Jesus name. Ndukaneire na ndukanemene na ndugatagwo. Tagwo Ngeshwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.